Ndagĩtarĩ Hernandez uria ukoragwo thibitari-inĩ wa Gatundu akoretwo akirigita arwaru matanyihĩirie 20 o muthenya thibitari-inĩ iyo ya Gatundu agacoka agateng'era thibitari-inĩ ya Thika. Nĩ ũtungata arauga arakenera kuona atĩ nĩ amũkĩrirwo wega thĩinĩ wa thibitari icio. It's a big country and the people are friendly, kind people, and I appreciate the hospitality in this country. No thĩna mũnene ũrĩa we na mũrunawe macemanĩtie naguo nĩ kwaranĩria na arwaru ona arĩa marutithanagia wĩra nao kuona matiũĩ Gĩthũngũ wega ona kana Gĩthweri. My English is very small. In Thika Hospital, the patients, the language is Kikuyu, and I don't understand Kikuyu, and his Swahili very short, but I treat. It's difficult for us. Kiswahili and right now is Kikuyu, but my English is short. You imagine 42 languages different. Ndagĩtarĩ Jel Peace uria wĩ Thika akiuga ahetwo rĩtwa Jerry na nĩ amenyaga nĩwe ũretwo rĩrĩa rĩagwĩtwo. My name is Jerry. Dr. Jerry. Dr. Jerry. Yes, it's my name in Kikuyu. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwongerere ndawa oro hamwe na aruti a wĩra nĩguo kũhũthia wĩra. But the need that I tell you before, need some infrastructure, just human result and some medicine. Arigitani aya marĩtie kĩgomano-inĩ kĩa aruti a wĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu yanĩrĩire atĩ nĩ kũrugũria mũtaratara ũrĩa ũkũhotithia thibitarĩ nini kũrutaga wĩra mathaa 24. Tũrenda twĩke maũndũ differently gũkĩra ũrĩa makoretwo magĩka. For instance, ũgĩthiĩ thibitarĩ citũ nyingĩ nĩ cirĩ mĩgũnda. Tũkoria nĩkĩ matahandaga tũboga kana tũirio twĩho tũngĩhũthĩka na arwaru nĩguo tũhote gũ-save kĩ mbia iria tũhũthagĩra kũgũra irio. Nĩ kĩgomano kĩharĩrĩirio mwena wa Ruiru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.